Kuja kutokea. Rĩrĩa mũndũ arerutanĩria kũrĩithia mahiũ, ekaga ũguo ateithĩke na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, no ũũ tiguo kũrĩ itũũra-inĩ rĩa Thangira mwena wa Makũyũ kaũntĩ-inĩ ya Murang'a, kuona kũrĩ na tũrĩa nĩme makoretwo makĩnyamaria aikari na ũici wa mahiũ mao. Ũcio wa wa njuma wa njuma kĩroko ngĩũka kũrehe mbũri nĩrĩo ndokaga ngakora ng'ombe ndĩho kĩroko na kiugo nĩ kiunange. Niĩ ĩrĩreirwo mbũri na ĩgĩthiĩ oro ũguo. Ndĩracoka ndĩraiywo kagondu kangĩ karora oro ũguo. Ndokĩrire ngĩkora gũtirĩ ng'ombe, kwa mũiru wakwa gũtirĩ ng'ombe na hau neighbour gũtirĩ na ng'ombe, kwaiyĩtwo ta ũmũthĩ ithatũ na ithuĩ tũkĩiywo ta rũciũ. Mĩciĩ-inĩ ĩno, ciugũ itigĩtwo theri itarĩ na mbũri kana ng'ombe thutha wa ekinaĩ kũiya mahiũ ma aikari aya, kũrĩa hakuhĩ o mũthenya ũici wa mahiũ nĩ ũkoragwo ũgĩtabanio. Na mũndũ rĩrĩa aiywo nĩ aiguaga ruo mũno, tondũ kĩndũ kĩu rĩrĩa ũkĩrĩte ũgakora ũgũthiĩ ũkama ũgakora hatirĩ rĩ, ona ndũiguaga ta ũngĩrĩithia rĩngĩ. Ona arĩa marĩithagia ngũkũ ikoretwo ikĩiywo kuma ciugũ-inĩ mathaa-inĩ ma ũtukũ, rĩu ũrĩithia wa ngũkũ ũgĩthiĩ na mbere na kũhuka. Nĩtwĩrĩgĩte kũiywo ngũkũ cia matumbĩ na itiahotekire gũkuĩka ciothe, imwe twacirogotaga gũkũ rũgongo. To mahiũ tu aikari aya makoretwo magĩkaya nĩmo, ĩndĩ nginya irio ciao iraiyĩrwo mĩgũnda-inĩ, na ona mahũra riboti kũrĩ cibũ kana borithi, gũtirĩ ũteithio ona ũmwe maramũkĩra, na ũguo mũndũ no nginyagia ehotore kũgitĩra kĩrĩa ahandĩte. Ningĩ nĩ ndĩrakahũrĩirwo mbembe, kamũgũnda ka reri ndĩrakorire cikahũrĩtwo. Nĩ twarutire mbeca tũkĩruta ciringi 200 merĩ o mũndũ nĩgetha tũreherwo security haha, na nĩ hakirwo nyũmba ciĩho. Na no tũkĩragwo thigari no igũgĩũka. Kĩeha kĩa aikari aya nĩ atĩ ona mahiũ mangĩkorwo marĩ na mĩrimũ na matiramenya, arĩa maiya mekwenderia mũingĩ ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati. Gũkũ aikari makĩorota cienderio cia nyama iria ciongererekete na njĩra nene. Ũici ũyũ no ũragiritanio na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na bangi itũũra-inĩ rĩrĩ, ũrĩa onaguo wongererekete na njĩra nene. Niĩ ngoria atĩrĩrĩ, kwĩrwo thiĩ ngarore mũrango ũrĩa bangi ũrenderio atĩ ndamenya ndware mbere ũguo nĩ kũnjĩra. Rĩu mũingĩ nĩ ũhoete ũgitĩri ũgacĩrithio nĩguo matige kũhithũkĩrwo na gũthiĩ na mbere na gũtara hathara. Ngĩribotera Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũri.